John Njoroge Mbugua nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo, no mathako-inĩ ma ngerekano ĩkaine ta Kanji, kũrĩa thabarĩ yake mĩthako-inĩ ĩno yambĩrĩirie mĩaka 13 mĩhĩtũku. Ũyũ ti ũndũ woka rĩu wanjĩrĩirie tene, in fact ona kwamba kũũtiganĩria, otherwise ko nĩ ndoĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ũngĩtũma ndũre muoyo kana uni sustain ingĩawoire immediately ndĩ natharĩ. Kanji ũrĩa waciarirwo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, no thabarĩ-inĩ yake ya gũka Nairobi okĩte arĩ mũhunjia, no gatagatĩ-inĩ ũcio agĩtuĩka mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Niĩ ndokire ngĩhunjagia, in the process ya kũhunjia rĩ, nĩ ũcio ngĩgwa mathako-inĩ. No kũrĩ Kanji, mũtũrĩre wa gũkorwo arĩ mũhunjia na mũthaki wa mĩthako ya ngerekano nĩ ũndũ ũtũmaga andũ aingĩ mamwe na njĩra ya itherũ, kuona atĩ ona handũ hothe athiĩ ekũraga agĩthekia andũ. Na ndimenyaga mathekaka nĩ kũthekerera, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtheka gũthekerera, ndũ akarigwo nĩ waganu ũrĩkũ kana nĩ wana ũrĩkũ ũraruta, no nĩ ndĩkoraga andũ aingĩ korwo nĩ gũthekerera ũguo rĩ matingĩmicaga kampani yakwa. Mĩthako-inĩ mĩingĩ Kanji athakaga arĩ gĩtonga, na gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo ndĩciragia kũringana na mwĩrĩ wakwa ũguo hana rĩ, guo mwenyewe nĩ prop ũguo nĩ rĩ mbica njega ya gũtangatha ũtonga, tondũ andũ arĩa mena itonga makĩrĩkorwo mahana ũguo ndariĩ. Na andũ aingĩ kũmuoya ũrĩa athakaga matekũmenya rĩu akoragwo arĩ ithako. Nĩho hakoragwo he nditi, ũrathaka thenema ũkonekana harĩ ũgĩthaka na mabeca, rĩu mũndũ areciria nĩ maku, na hĩndĩ ĩyo nginya ona randirodi akũrorete ũguo nĩ arakuona TV-inĩ ona wĩna mĩeri ĩigana ona ũtarĩhĩte, rĩu arĩa haukaga thĩna mbeca iria ũrathakaga hwaĩ nacio TV-inĩ rĩ ndanengera, rĩu ngĩkageria kũmũiguithia ona ti ciaku imwe na nĩ cia production, ingĩ ona nĩ prop, ingĩ nĩ gũthondekwo ithondeketwo maratathi gekĩrwo gĩkiri hamwe na gĩkoneka tarĩ mbeca kũrĩ. Na akĩringithania matukũ ma tene mĩthako-inĩ ya ngerekano na mahinda maya tũrĩ, kũrĩ na ngũrani nene kuona atĩ gĩkeno kĩao nĩ gĩcokete thĩ. Ihinda rĩrĩ tũtirakenerera torĩa twakenagĩrĩra tene, tondũ ũraigua he language yũkĩte ya producers makiuga we are working under the low budget. Wona waigua werwo it is under the low budget, wĩigue handũ waheagwo 10,000 ũgĩthaka no wĩigue ũkĩinũka na 1,000. No na kũrĩ ũguo athaki aya no macokete na thutha. O hĩndĩ tũngĩatekire advantage ya media ya tũtangatha na yonania tũgathiĩ ũrĩa tũgathiaga tondũ nĩronekire hwaĩ, tũgathiĩ tũkamĩendagia, rĩu tũgĩkorwo twĩna thĩna ũmwe wa kwĩ limit, no nĩ thĩna nĩkĩ ti kwenda gwitũ, tondũ nĩ ũkĩmemerekirio nĩ redio rĩ nĩwathakire gĩtonga rĩ ũgĩcoka wanjie gũka hunyũkĩte ũmĩte iromo ũkĩendia ga-CD kamwe kamwe, ũrona githĩ ti gũthekera megũthekerera. Na kũrĩ Kanji taranda yake nĩ amĩkeneire na no egũthiĩ na mbere na gũkenia eroreri yake. Kaingĩ mostly thakaga ndĩ a very loving husband, mũthuri ũtĩĩte na wendete mũciĩ, rĩu kũu atumia manyona maugaga ũi kaĩ mũtumia ũrĩa wakĩhikirie nĩ akoragwo agwĩrĩire, ũguo thakaga thenema-inĩ nĩguo tariĩ kamera nĩguo ndadi nĩguo, no rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia kwa ngĩũrio akiuga ngai ĩno nĩ handũ-inĩ ha Kameme TV taranda hehenji, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.